Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aromurathima na mwike wega
na mũrogĩo nĩ wega no tugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amenyereire akandungata na akanjĩka maũndũ mega ma kũgegania. Mwĩ karibu sana andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega kũgĩa na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega kũiganwo nĩ wega no ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, na ũhotani wa Ngai nĩ mũingĩ. Oe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndĩretĩkia no tũgũthoma na no tũkwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na no tũgũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai witũ. Rekei tũhoe. Mwene hinya, mwene thayũ na mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na wĩ Ngai ũtacenjagia gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra ng'endo ciothe thiĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na weka wega nĩ gũtũgomania na ariũ na arĩ a ithe witũ aya ũthurĩte na ũkehokera gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũtuohithanĩtie na wendo wa magegania, ũtuohithanĩtie na ũtugi wa magegania. Riri waku ũgatũhumbaguo nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Tweiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Eheria ngarari thĩinĩ witũ, eheria ũrimũ thĩinĩ witũ, roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩguo twĩrirĩirie. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, na Ngai nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũtorania mũnene, wĩgocithie Ngai. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku, ndahitha kambuni ĩno moko-inĩ maku, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana nayo. Reke arĩa ũthurĩte marĩ ituge manyitĩrĩre wĩra ũyũ nĩgetha megocithie. Rĩtwa rĩaku wĩgocithie, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩgocithie na andũ aku Mwathani Jehova, wĩonanie kũrĩ andũ aku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Ndeterera kũhũthĩrwo nĩwe ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Jehova, tondũ nĩwe ũĩ ndĩ beco mũthemba ũrĩkũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ ihinda rĩrĩ Ngai atũhe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria.
nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Na ngwiraga onawe ni guthurwo uthuritwo ni Ngai, na Ngai agakwamura na agakuhotithia gukorwo wiho utungata-ini uyu. Ni thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Nituthiete wega na nituthomete wega na nitukorete nituhigiriire na nituhetwo ugi uria wa ma. Nitumite cioho-ini iria twanohwo na iria twanekora twi thiini wacio, na ingi no ithuĩ twĩikagia thiini wacio. Bwana asifiwe sana. Nikwendaga tuingire thiini wa Akorinitho wa mbere 20 na nitugucoka tuingire thiini wa ibuku ria Tito hagĩa na kanya. Na Akorinitho wa mbere 14. 1 Corinthians chapter 14 verse 20. Ni kiugo kihuthu to ni kiugo twanathoma, ni kiugo tuwi na ni njũĩ nawe ni ũkĩũĩ muno. Akorinitho wa mbere 14 andũ aingĩ nĩ mamiũĩ muno. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tuthome 1 Corinthians chapter 14 verse 20. Ariũ a ithe witũ, tigagai gũikara na meciria ta ma ciana. Bwana asifiwe sana. Meciria ni ma mũndũ mũgima. Na nĩ kwenda ũthiĩ ũgĩtikaga ũgĩkĩraga right, tondũ ndũrĩ handũ ũngĩgĩkĩra wrong kiugo kĩa Ngai. No ha ũhoro wa waganu rĩ, twĩkagai o ta tũkenge. Wona wacokio kũ? Gakenge gatiaganaga, gakenge gatihagia, na nĩ ũĩ gakenge gatingĩkũrakaria, no nĩ gakũng'ũrĩkagia rĩmwe. Karĩra rĩrĩa karĩra rĩ, rĩngĩ nĩ ũgakarumaga ũgakĩra karanĩrĩra ta ithe. Ũyũ nake na kanua kanene ta gaithe, ta ithuĩ ũrĩa ararĩranĩrĩire. Ũyũ nake aranĩrĩra ta mũtuo, we nĩwe ũĩ ugaga kararĩra taũ. No gatingĩkũruma, gatingĩgũcokeria, na ũhoro wa waganu rĩ, gakenge gatingĩkorwo ge thĩinĩ waguo. Nikĩo tũrerwo nĩ maandĩko ũhoro-inĩ wa waganu rĩ, ona twĩ kanitha-inĩ witũ wa kanana rĩ, tũikare ta tũkenge. Nĩ tũkũhota ariũ na ithe witũ. Na mĩĩrĩ ĩno itũ ĩngĩona ĩngĩrutwo thakame yumaga X02 maraya stroke utharia stroke. Bwana asifiwe sana. Waganu nĩguo wĩ thakame-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maheni nĩmo me thakame-inĩ. Ũmũthĩ nĩ thire mahoya handũ ndaguthũka, ndacoka ndagerera kũndũ gwĩtagwo Limuru kũrĩa satellite-inĩ. Ũkũgeithangia andũ, na gatagatĩ-inĩ ka mũthiũrũrũka ũrĩa ngoretwo ngĩthiũrũrũka, na gatagatĩ-inĩ ga tũmĩhang'o twa hapa na pale, nĩ ũrabatara kũmenyeka wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ.
nĩ ũrabatara kũmenyeka kana wi mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa maheni kana waragia ũrĩa kũrĩ. Tondũ ngorire kĩgongona kĩa maheni gĩ thĩinĩ nginya wa ngirathi-inĩ ta ĩno. Matuĩkĩte fashion. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa waganu rĩ, ũrerwo tũtuĩkage ta tũkenge. Na ũhoro wa meciria manyu mũgĩtuĩke ta andũ agima. Niki gĩkĩ Paulo ararũthĩrĩria kona gĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Korinitho. Andũ mekuo maihũrĩte kanitha ũũ. Bwana asifiwe sana. Niki aramatarĩria akamera ariũ a ithe witũ, tigagai gũikara na meciria ta ma ciana. Ona rĩrĩa mũhurũkĩte gũkũ kanitha-inĩ rĩ, mũroneka meciria manyu nĩ ta ma ciana. Ona rĩrĩa mũhurũkĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, mũroneka ariũ a ithe witũ meciria manyu nĩ ta ma ciana. Na ha ũhoro wa waganu rĩ, tuĩkagai o ta tũkenge, na ha ũhoro wa meciria manyu mũgĩtuĩke ta andũ agima. Meciria maku makwĩraga wĩkĩ we ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũĩ meciria maku rĩngĩ nĩ makũhenagia. Ũkona ta wĩ mwagĩrĩru mũno gũkĩra Njoki Rahabu ũyũ. Ũkona ta wĩ mwagĩrĩru mũno gũkĩra Meriteli kana Jesinta Njeri na Elizabeth Kĩarie. Ngona ta ndĩ mwagĩrĩru mũno. Macio nĩ meciria. Tũtirĩ tũraiyũkania kĩmeciria-inĩ atĩrĩrĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe. Hatirĩ gĩtonga na hatirĩ mũthĩni. Hatirĩ mũndũ mũceke na hatirĩ mũndũ mũtungu. Hatirĩ mũndũ mũirũ na hatirĩ mũndũ mwerũ. Hatirĩ mũndũ mũthaka na hatirĩ mũndũ mũcong'i. Ũguo thĩinĩ wa thunagogi-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio, meciria maitũ nĩ ta ma ciana. Thĩinĩ wa makanitha-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, meciria maitũ ti ta ma andũ agima. Nĩ harĩ na ka element gatigarĩte ariũ na arĩ ithe witũ, na kena ruo gatirataũkĩka tiga nĩ mũndũ wĩkuĩire mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Warora mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, wonaga kĩ thĩinĩ wake? Nĩ kũrĩ andũ aingĩ monaga mwĩkũĩrwo, nĩ kũrĩ andũ aingĩ monaga thũ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ monaga investors, nĩ kũrĩ andũ aingĩ monaga competitors. All those dirty things. Mwathani arogocwo. Nĩ meciria-inĩ maitũ. Mahinda marĩa Ngai witũ aheaga ndũmĩrĩri ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na nĩ ndorĩtio message icio nyingĩ mũno. Ngai aroiga mwaka ũyũ nĩ wa kĩ? Bishop Gĩthĩrĩ nĩ atungatĩri na andũ angĩ aingĩ mũno. Ngai akĩnjĩra kira na ũigue gũtikwario mwaka ũyũ nĩ wa kĩ? No waiga nĩ wa kĩna nĩ gũkwario. Njĩra andũ tũmathiĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma. Tondũ ũũgĩ ũrĩa wa ma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũrĩ wendo. Ũũgĩ ũrĩa wa ma ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ndĩrakorire thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ nĩ Penina mekuo meciria-inĩ. Gũtirĩ hana ũroneka kanitha-inĩ wa Ngai. Na rĩkorwo andũ mataũkwo, Penina iguaga ũiru nĩ tondũ wa mũrũme. We mũndũ ũcio mũriganĩtie nake kĩgongona-inĩ ũramũiguĩra ũiru nĩkĩ na ti mũiru waku?